suicide, diabetes, Yes. high blood pressure, cancer, ona kugia twins. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nishesheni ya Inoro TV. Tukamugaidia muno rucini rwa muthe, karibuni sana thiini wa tabarira ya kimurini ceceni ya Inoro TV. Matanya makwa tari hothe muratwira muri kuma ngombo ciothe ciumaga huho uri thayo tago Michael Jego muthe ni njugaga ni thayo ucio ni gutwagirwo na kuiga bururi wothe handu waruma witu mwe muto manjitaga Njega wa Wambui. Mundu wa Wambui, good morning. Good morning. Dikani ni moyo na wewe mundu wa Wambui. Ithe na wa Wambui also. Very nice. Na Benjamin ndaletikia ndi Mugikuyu biu. Benjamin Wangari akwa na gathina ka. No igua no ni kama tondu riri no makita Mũhuru Njuko. Tumetaga Agikuyu a bathi. Amakita Mũhuru Njuko. Ruguru rwa tene riri atwenda kumaribari ruguru no riu tumeta ruguru rwa ngari. Jua tutiagithire ruguru ini ni ruguru rwa ngari no muthe ni ndagitugwo ni kabui Fresia na akurigite ndungo na ndanegendererio muno nderwate no ro muthe rutire muthenya na ate ndagitari jini nikio tondu wakahel ate nikio ndaheo ndakiuga riu kaba ndagitari agayo ka maita maingi ni turi mwitanga na wakigaguro nare no ndungikihe mundu kindu ucoke no uramuruma. Twake vena kigo kia mwathani Aroma 12:12 Njegero igatire Aroma 12:12 roiga ikaraga imukenete ni undu muri na kirigiriro na mukigagiriria hindi ya mathina na muikaraga mukihoyaga hindi ciothe. Amen. Ngaigu horocho ati ikaraga imukenete ni undu muri na kirigiriro na mukiragiriria hindi ya mathina na muikarage mukihoyaga hindi ciothe. Amen. Kiugo kia mwathani muthenya wa muthe ningi twina Daktari Steven Ngige, karibu sana. Asante sana mwiroreri. Dr. Steven Ngige, Senior Deputy Director of Medical Services, Senior Medical Specialist in Family Medicine, kuma kuria kaunti ya Murang'a. Kuria Murang'a. Na ni mwagi na no muragithie na mbere na telemedicine na maundu magatiganite. Maundu mothe His Excellency ni arorete muno ndagitari gukangata uhoro wigi telemedicine, uhoro wigi expansion ya health infrastructure, personnel na community based approaches cia guteithia andu aitu. Ndio maana nigetu na Daktari Jane Wakahe. Daktari, karibu sana. Asante sana. Uri oho? Fio. Nona ithuĩ nĩ twaigire watho ũrĩa watuheire atĩ tũtikanĩrage mweri tũtagwetete. Agora twaugire only 3 weeks ũgoka. Nĩwona nĩ mũkũheo cai ndoka. Nĩ maraconoka makauga tondũ wĩho-rĩ. Karibu sana ule Nairobi Hospital. Ndio Nairobi Hospital, second floor, room 211. Na andũ nĩ manegenagia atĩ nĩ ndiganagĩrwo nĩ kuga namba.
niriganire hatirĩ thĩna. 0721 Eh. 938208 nĩ kuo ngoragwo. Nĩ ũndũ mwega. Yeah. Na the speciality yaku nĩ ĩtagwo atĩa? Obstetrics and gynecology. Ũguo bethe nĩ kuuga- ũtiganu ũkoragwo arĩ kĩ? Obstetrics nĩ kuuga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ atĩ rĩrĩa mũtumia aragĩa kana rĩ, obstetrician arũgamaga harĩa gatagatĩ-inĩ ka magũrũ etereire mwana, ũcio nĩ obstetrician. Nake gynecologist rĩ, nĩ kuuga ũndũ wothe ũkoniĩ mũtumia, nyũngũ ya mũtumia, matumbĩ, periods, icio ciothe nĩcio speciality. Koguo gaina nĩ ndagĩtarĩ wa atumia na ũhoro wĩgiĩ ũciari na arũme reproductive systems. So ona ningĩkorwo ndĩna thĩna nĩ ũgũthondeka? No ndiendete. Njenga no igue ũhoro ũcio, ũhoro wĩgĩmainie na atĩ tondũ twĩciragia gaina nĩ tu ndagĩtarĩ wa atumia. Nĩ reproduction, anything ya gwĩka na reproduction, kũrĩa guothe ciana ciumaga. Nĩwaigua mwana araciarwo ũmwetereire hau, so na kũrĩa guothe aumire, ũguo no nginya tũmenye. Ũmũthĩ twagwĩta nĩ tondũ twakorwo twaria na ndagĩtarĩ anyonia nyamũ ararutire nda, ndagĩtarĩ Stephen. Fibroids ciarĩ kuo ũkĩambĩrĩria ta ndagĩtarĩ young doctor no atonya ngũcia nĩ makĩria ma mĩaka 40 na kĩndũ hakuhĩ nĩ 47? 47 years. Ũkĩambĩrĩria hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ tatwĩre atĩrĩrĩ, fibroids ici ciarĩ kuo? Ciarĩ o kuo, no ciagĩaga, ndirenda kũmeta kiugo kĩũru, ciagĩaga atumia arĩa mataragĩa ciana, magĩte ciana, igatũma atumia mage ciana? Aca. Kana atumia arĩa mataragĩa ciana no magĩaga fibroids hĩndĩ ĩyo. Na gĩtũmi nĩ tondũ reke tuge generation ĩyo andũ magĩaga ciana 8, ciana 9, ciana 7, ciana 10, koguo matiakoragwo na fibroid mũno. No mũndũ ũngĩagire mwana ucio nĩ agĩaga fibroid. In fact makoragwo na gĩtakĩtungu, andũ matũrage mecirĩtie atĩ no mwana ũroka. Rĩu ũngĩ twarutaga fibroids nene mũno, no ciagĩaga andũ matakũgĩa ciana. Ũkĩaria layman language na gũkũ andũ mokaga atĩrĩrĩ, atĩ fibroids nĩ uterus kana nyũngũ ya mwana ikĩgirĩka, nĩrenda kũgĩa mwana, no ndĩraheo rũtha rũu rwa kũgĩa, rwa gũkua mwana. Nĩ marakara ma uterus, ĩkauga ona ni nĩ ngũtura ciana ciakwa mwarega kũhe cianyu. Yes. Fibroids na ithuĩ andũ arĩa twĩ ngothi ĩno njirũ rĩ, nĩ ta ithuĩ twerĩtwo nĩ kĩrĩkanĩro tũthiĩ multiply na tũiyũrie thĩ, tondũ fibroids igĩaga andũ airũ very much. In fact nĩ very hard ũgĩkamĩona kwĩ mũthũngũ, na nĩ very hard ũgĩkamĩona kwa mũhĩndĩ ona mangĩkorwo matarĩ ciana. Ũguo andũ mateng'eraga atĩ mathiĩ kũrutwo fibroids India rĩ, nĩ matige kwĩnogia, acio maticiũĩ ta ithuĩ. Maũndũ mangĩ no fibroids nĩ indo cia andũ airũ, na irĩ cia andũ airũ rĩ, nĩ indo ithiaga na kĩ-family, nĩ inherited. But above all, ona ũngĩkorwo wĩ mũirũ na wĩna inheritance ĩyo rĩ, ũngĩgĩa mwana o mĩaka ĩrĩ kuma wakinya mĩaka 18 kinya ũgakinya menopause rĩ, ndũngĩtũngana na icio. Haha heragwo atĩrĩrĩ, rĩngĩ mũtumia agacererwo agĩthoma kwa mũhiano, atĩ metagwo career woman, atĩ ũgakora atĩ arĩkia kĩndũ mĩaka 30 rĩ, possibilities yake nĩ atĩ nĩ agĩa fibroids. Mũtumia I think ndanaugua maita maingĩ haha ũguo, atĩ mũtumia abatiĩ kũgĩa mwana wa mbere kuma arĩ mĩaka 18 kinya mĩaka 24. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩa abatiĩ kũgĩa mwana wa mbere. Angĩkorwo ta rĩu rĩrĩa ndathomaga rĩu anga ndeto icio nĩ ciathire, rĩrĩa ndarĩ medical school rĩ, kana ona ndagĩtarĩ young, tũngĩakorire mũtumia ũragĩa mwana wa mbere
ena mĩaka 25 rĩ nĩ ũrĩa harĩa gĩtanda-inĩ gĩake harĩa kĩbaũ-inĩ rĩ twandĩkaga hau elderly prime gravida tondũ ũcio nĩ atũmakĩtie mũno nĩ mũkũrũ mũno ena 25 years 25 years and above wendagwo ũgĩe mwana wa mbere kuma mĩaka 18 kinya 24 ũngĩkĩrĩa hau twakwandĩkaga elderly prime gravida rĩu ndiũĩ kana nĩmandĩkaga ũguo tondũ nĩ ciaingĩhire mũno elderly so mwĩrĩ wa mũtumia ũrĩa ũmbĩtwo rĩ nĩ atĩ nĩ abatiĩ kwambĩrĩria kũgĩa ciana by age 24 so angĩcererwo nĩ kũgĩa ciana by age 24 na korwo nĩ arĩ na inheritance ĩyo ya fibroids nĩ akwambĩrĩria gũtura fibroids na fibroids nĩ ta tũtunda nĩ ta ũrĩa mũtĩ ũturaga matunda so kũrĩ tũtunda tũnini na tũngĩ tũnenanene na tũngĩ tũnenanene so nĩ nyingĩ ti ĩmwe na icuhaga ta tũhũrũra nĩ tũhũrũra kana cikaraga atĩa harĩ na rĩko tuma na nyũngũ ciĩ mĩthemba ĩtatũ cikũraga nyũngũ-inĩ maso wall nĩ kĩ rũthingo rwa nyũngũ nĩho icikũraga so kũrĩ imwe cikũraga rũthingo-inĩ no cikagwa na nja wa nyũngũ cicio tũciĩtaga pedunculated cicio citirĩ mathĩna maingĩ kũrĩ ingĩ cikũraga rũthingo thĩinĩ cigaikara kĩrĩo kĩnene rũthingo thĩinĩ ĩyo ĩtagwo intramural na kũrĩ ingĩ cia gatatũ rĩu cicuhaga ũguo ta ũguo kugaga cikũraga cigacuhana gũkũ mwana ikaraga nyũngũ thĩinĩ wa harĩa mwana ikaraga rĩu icio nĩcio submucosal so kũrĩ irĩ rũthingo-inĩ no rũthingo no kwa mwena wa nja wa rũthingo no ĩkorwo thĩinĩ wa rũthingo kana no ĩkorwo mwena wa na thĩinĩ wa rũthingo haha gatagatĩ-inĩ rĩu hau igĩcuha ikũraga rũthingo-inĩ no igũcuha nyũngũ thĩinĩ na ciothe nĩ irutagwo nginya ĩyo ĩgataga haha rũthingo gatagatĩ in fact ĩyo ya rũthingo gatagatĩ ti ũndũ mũnene kũruta ĩrĩa ĩrĩ thĩna nĩ ĩrĩa ĩcuhaga thĩinĩ harĩa mwana ikaraga ũnda gũkũ tondũ no nginya nyũngũ ĩyo temo yothe ĩgakinywo thĩinĩ no ya rũthingo-inĩ tũcigĩkaga ta kwenja kĩwaru ũtinagia ũkenja kĩwaru ũkega yes that's the word ũkega ũkaruta kĩndũ kĩu ũgacoka ũgatuma nyũngũ na hĩndĩ ĩyo arĩkia kweherio nĩ akũgĩa mwana no agĩa mwana the only thing nĩ atĩ mũndũ arĩ kũrutwo fibroids na ndĩmere na ndĩmacokerere o rĩngĩ ũngĩkorwo wanarutwo fibroids ũkagĩa mwana na gũthĩnjwo ndũkagĩa mwana na kũgĩa labor tondũ ĩyo nyũngũ no ĩtarũke nĩ tuĩkaga wiki so twanaruta fibroids nĩ tũkwĩraga atĩrĩrĩ ũngĩkanyita nda ũkagĩa mwana na gũthĩnjwo na tũtigeterera wambĩrĩrie kũgĩa labor tũkaruta mwana ũcio kabere hanini watuĩka machua hena a case very recent ndĩramenya nĩ rĩu omĩta elderly prime gravida rĩ tukĩ na elderly ũmwe prime gravida no rĩu mwana ena mĩeri 3 but oha nda akĩrwo fibroids yaku nĩ nene mũno na one of the doctors akĩmwĩra ona ndũngĩkeep the pregnancy but thank God akiuma agĩthiĩ kũngĩ na kĩũrĩa ũngĩ wamuonia akĩmwĩra we are going to keep this pregnancy na agĩthiĩ akĩrwo rĩu we ndũngĩkĩgĩa mwana normally we have to make sure nĩ CS na nĩ aragĩthire na aragĩa mwana no aragĩire mwana in a way that akĩgĩa mwana nĩ ũgũciona igĩthũndĩria na arakĩgĩa CS na arerwo atĩrĩ CS ĩno ndĩgũkorwo ĩ normal tũkũmĩthiĩ from up handũ horĩa mekĩragwo ĩtagwo bikini so ndenda kũmenya tondũ nĩ aracokĩa erwo fibroids icio ngo nĩ ũkwenda kũgĩa mwana ũngĩ tũtingĩruta haha atĩa rĩrĩa we have a lot of oops tũtikwĩharĩirie no nĩ twagĩũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakoraga hena njoka ng'eni haha atĩa kũrĩ mũndũ ũreharĩria kũgĩa mwana kana mũndũ wekora nĩ ohete nda na fibroids yake nĩ nene makĩria ũrĩa fibroids ciĩkaga rĩ cirutaga nda in 2 ways cigĩragia mwana kũrĩ thĩinĩ in 2 ways ĩngĩkorwo nĩ ĩmwe ya icio iria icuhaga
thiini wa haria mwana ikaraga icio ndauga ikuraga thiini wa nyungu icio no irute mwana tondu nyungu irecirie ina mwana tayari itindage kigeria kuruta kindu giki ku reject kiu kingi so in the process no reject ke mwana wa kere haria mwana enyitagirira niguo agatura placenta ri no enyitirire iguru wa fibroid na tondu fibroid ni kindu kirokire thutha ri na ni kindu kiumu ni kinyama kiumu ta kihiga riu gitikoragwo na thakame ya kuigana so mwana ucio angithie enyitirire hau agerie gutura placenta ri ni kurema ina thutha wa kahinda kanini ri akaga feeding akaga kuheo tondu guti thakame ya kuigana riu yo nayo ni kuaga ne kauma so uguo niguo irutaga da but no ukue ona ire nene muno ingikoitire kama maundu macio meri ingiko ndira tuma a contract tari ingikorwo o nyama-ine thiini ri kana na gukunja wa nyungu ri na itira affect uria mwana rafidire itingigwika undu uria cieka mwana ni ebo gutindika haria mwana riri athiaga o uria athiaga agitindikaga nyungu uria ciekaga fibroid ni ati uriku mutimia ari kunyita nda riu ni cinenehaga muno kihinda kiu cinenehaga tari kuhuhiririo gitumi ni tondu tate riria mutimia nyita nda ri riria ari pregnant 25% kuota ya thakame yake othe ithiaga uterus so o uria irakuria mwana ri noguo irakuria fibroids so cinenehaga muno in fact ona kundu ituraga kundu tuhava kumahe pain killer ni undu uria citurire no ona cingineneha uguo muno ri na mwana agaciarwo ri no problem kiria agwika no kuheo pain killer cikarutwo riu ri ndeto cia guthinjo hau dina menya niki gitumi because haria nyungu tumithinjaga haria kianda whichever way tuhingurite nda riu hangiko hari fibroid hau turutagira mwana hindio no uthinje undu ungi urutire mwana handu hangi no angiko ndiri hau ri ni uguthinjira mwana hau no ucitigio na kuu ri but iturutagwo hindi ya cesarean section citigagwo o hau na gitumi ni ati ni waigua 25% ya thakame ri kuu hau tungithie kugeria guciruta guciega uguo tukugaga ni ta waru then mutimio no bleed kinya tumuruzire hau as it is ona ta raumanite na ndari ni iburidaga muno in fact tutithia kuruta fibroid tutarona thakame tungikuhe hau so uria twekaga ri ni wagia mwana ni tweka cesarean section ingikoendera itari njira-ini no mundu no aciare normally no heo mwana normally no ingiko ni kuhinga haria kiongo kingiumira ri ndio ni cesarean section agia mwana riu thutha wa ta mieri 6 riria thakame yacoka away from the uterus ndio ni tuthia na tukaruta fibroids icio ni gwenda kumenya tondu mundu joy ugonie muno process daitari umwe akamwasha we can't keep this pregnancy ucio ginake okamwa hapana tuthie karugendo gaka marathi na umwana muthaka muno we 3 months yani na kahinda kariho ri ibatie kurutwo niguo akigia mwana ucio ngire citigakorwo okugo riu after a while no irutwo na agie mwana ungi yes after a while thakame yatiga guthie nyungu-ini too much riu no irutwo safely na agie mwana ungi ona tutanoka kuri ndagitari ha kuria kingi ko tarenda kugia mwana ungiri he bata wa kurutwo fibroids fibroids ri citire thina as long as mutimia ni arona kahinda dakinyete menopause as long as ni arona ari stage ino etagwo reproductive age fibroids ona igana atia chance ya gutwika cancer ni 2%. Imwe ni twika cancer riria we reproductive age but uri gukinya na kuria gwitagwo menopause watiga kuona periods wehererio estrogen chances ya icio fibroids gugatwika cancer irogaga to 25%.
so angĩkorwo mũtumia nĩ arĩ na icio cienene cikĩrĩte more than 5 centimeters, icio nĩ tuaga irutwo. No ingĩkorwo nĩ tũnini then ti problem. Yeah. Okay. Ndagĩtarĩ. Ĩrĩa nene wanaruta ya kilo cigana? Nĩ kinyagia kilo? No inenehe mũno tondũ nĩ kũrĩ kinyagia nginya kilo 25. Fibroid. Kilo 25 rĩu ũcio githĩ ti teenager ũkuĩte mwĩrĩ. Atĩ ũkiuga hota gũthiĩ? Nĩ tũmonaga magĩũka kũrĩa thibitarĩ tondũ rĩu nĩ ũndũ wa program ici ci expandĩtwo rĩ, tene matirokaga. Health seeking behavior andũ nĩ ĩcenjetie. Devolution nĩ ĩteithĩtie ũhoro wa kũrehe macini cia ultrasound scan igakoragwo nginya level 3 facilities. Koguo mũtumia ũcio nĩ tũramona tondũ mũndũ no atũre nayo na ndamenye nĩ arĩ. Kwĩ ngurubu nene mũno ya atumia makoragwo nacio na matirĩ na symptoms. Symptoms nĩ kuga ndarĩ dalili arona tiga hihi kuona ndai nene rĩ, na angĩkorwo nĩ mũndũ mũtungu atumia nene tondũ nao risk yao no ĩkoragwo yongererekete nĩ ũndũ wa metabolic syndrome. Aingĩ ona ĩmenyekaga incidental, ĩkoragwo incidental finding. Kana hihi yagĩthiĩ ogwĩ ranene hakanjagia gũtuĩka nĩ araga thakame mwĩrĩ. Magĩndũ ya kũdevelop anemia. Kana kũga nĩ ararĩo nĩ mahĩndĩ. Rĩu mwathiĩ mwamũrora mũkona mũndũ ũyũ mahĩndĩ make ona ahũrwo mbica matirĩ na thĩna. No arora thĩinĩ wa pelvis ũkona hena kĩndũ kĩnene mũno hau. Rĩu ahũrwo mbica ya MRI na CT scan cigakĩonania na thĩna ũcio. Kana angĩ ũkaigua akiuga na thĩna wa mathugumo, rĩngĩ nĩ arathiĩ gũthuguma maita maingĩ. Nĩ aragĩa na constipation, pelvic symptoms. Acio nĩo mokaga. No he ngurubu nene mũno ya andũ menacio no na matiũĩ menacio. Tondũ andũ aingĩ matithiaga check up. Health seeking behavior itũ ya bũrũri rĩ, tita na kũrĩa thĩ cia Rũraya. Andũ nĩ magĩa nĩ gũthiaga gwĩkagwo yearly medical check up. Na hii ni kurudaga maũndũ macio mothe complete, ũgagĩcekwo blood cell count, ukahurwo mbica icio hako nĩ routine ultrasound scan, ukarorwo cukari, ukarorwo blood pressure. Nĩ tũgeretie mũno kwenye encourage andũ kaũndũ kau tondũ mĩrimũ mĩingĩ nĩ hithaga. Nĩ hithaga na mũkaga kũmenya nĩkĩ. Ũkona mũndũ no thakame rathiĩ thĩ akongererwo, finally ũgĩcoka kũmũhũra mbica ũgakora nĩ mathĩna macio namo. Mũhotaga atĩa ku differentiate ĩno nĩ fibroid na mummified kana mummification ya mwana? Kaĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo ũguo? Nĩ kũririkana he mũrwaru ta ũcio twarĩ nake haũrĩa wambĩte gũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ kĩnuthia angĩgũtũma gwaku. Tũgĩkora arĩ na mummification. Nĩ kuoneka tondũ mwana ũyũ rĩ mummified rĩ, structure ya kuonania harĩ na mwana ũrabomu hau no yonekaga ahũrwo mbica ya MRI kana CT scan, na rĩu icio twĩ nacio county-inĩ at county level tene gũtiarĩ. Koguo ti hinya mũno kũrigwo tondũ mbica ĩyo yahũrwo nĩ kuonania haha. Ningĩ history rĩa mũtumia ũcio egũkũhe nĩ egũkwĩra nĩ arĩ na kĩhinda ona gatarĩ na nda. Ĩgĩcoka nda ĩyo ĩkĩhana tetarakũra, ĩgĩkinya handũ ĩgĩkira. Rĩu yakira nĩ kuonania rĩngĩ agĩre nayo tũroiga intrauterine fetal demise, rĩngĩ mwana ũyũ agĩkua. No natural, expectancy yayo, natural history ndũĩ mwana ũcio agĩrĩire nĩ gũtuĩka macerated, acoke akiume, expelwo nĩ nyũngũ. Rĩu ĩngĩaga kũmũ-expel rĩ, kwagie kũgĩa na deposition ya calcium na indo ingĩ hau thĩinĩ wa mwĩrĩ, agĩaga na kĩmummification kĩu kĩmami. Na still no egũgĩturwo, nĩ ekwanjia kuga nĩ ararĩo nĩ mahĩndĩ na mũgongo. Na rĩu ahana ũguo nĩ ndangĩ conceive. Tauta case teo twana andũ matwĩroreire agĩthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ kĩnuthia gĩcoka gĩũka kũrĩ we rĩ, guokire atĩ agakorwo na mummified mĩaka 3.
kati guo kwari no ikare hau ona makiria ma miaka 3 mummification pikwo tondu miaka yothe no arageria go conceive andu no metereire aheo mwana na ndaragia no marora ni marona ndeo yake ri ndirakura pregnancy yo ni yarugamire tikani uranyita ni yarugamire na ni araturwo ni maturagwo no regwa kiuga ringi ni arario ni mahindi ni araturwo ni ndeno ya haha thi na ndara conceive riu oka echo evaluation ya horo bica icio MRI CT scan ni iga peak ha he kindu gia kuraga gicoka gikatia igitiga gicoka gikenjia kugena deposition ya minerals icio ya calcium ya calcify riu gigithondeka kimame arutwo ni agucoka go conceive ni ma conceive agatondu riu tocio twamurutire na ni acokire ke conceive tondu wa mbere no haragi conceive tiga mwana wakwiriire ndana gituika mamiri mutumia one kuonania ni reproductive tikuga ati ndaina fertile ciuria ni nyingi rucini romore ndenda nyambe ngurie kimwe ndire differentiate atia kindu gigwitwo ihuria muthuthuma taru kwi mundu gukana ihuria muthuthuma na kongia kwiritwo ni fibroids ihuria muthuthuma ni ki na fibroids uri si differentiate atia kiugo kiu ni kihuthiragwo muno guku gikuini mundu wina mai twitaga ascites ni accumulation ya fluid nyondo ini riake ringiri na thina ini ringigea na thina kana mundu agia na murimu wa ini tenge twitaga liver cirrhosis kana korwa ki develop failure ngoro ikorwo ni heart failure ngoro ni rafail ni mabagia kwa accumulate mai gukunda thini wa peritoneal cavity riu iyo niyo twitaga ukaigua mundu agikirwe na ascites kana ihuria muthuthuma neo it is a medical problem riu agikorwo hena kindu riu wegweta fibroid ni kindu solid na ni kindu kiroima gikurite kiumite na kuria pelvis kiumite na kuria njira yociari kiambatite na guku wona mundu ucio keko clinical assessment ni ukuona kindu kiu wa muhihinya ni waigua ni kindu ti kindu soft compared na riu ihuria muthuthuma roiga ihuria muthuthuma ni kuri kindu twitaga shifting dullness uguo ni kuga he undu turoraga clinically tukoiga mundu uyu hena fluid nayo tondu dullness ino wamigua mwena uyu ningi wa muinamia mwena uyu ngigoka no igiko fibroid ri ikurimini harana ni kindu wa hihinya ti soft ni urafiru ni kindu rabari it is hard ungikaba manual palpation ni ukuona kindu kiu kiroima na kuria pelvis acoka hurwo bica ni gukionania MRI na CT scan na ultrasound scan ni gukionania hena kindu solid na akorwo ni fluid enayo ni kuonania resonance yayo ni gukionania ino ni mani tamaya me makimetete thini riu andu aria magia ihuria muthuthuma to atumia magirwo guo na rume ni magia ni undu wa especially njohi ici maranyua cia ibango ni irathukia ini na ni tuna aingi muno anake magiuka kuri ithui ndai nyimbu withie kumurora ugakore na ascites na already ni riake ni riathukire ni gukinyua njohi na andu aria magia TB peritonitis tuberculosis ya nda ugakorwo nake ni arakiumireti fluid iyo exudate na igaikorwo ugakiona ndeo inene riu ni tutapagia fluid ascitic tap igagithie kurorwo kwa biochemistry na microscopy na igakirorwo alcohol acid fast bacilli na gene expert ngira tumenye niki kana ni transudate kana ni exudate koguo ihuria riria muthuthuma no yo ona mundume consider ni kindu gikukura kihana ihu ti ihu ni nda ni rakineneha no riu iranenehio tondu accumulation ya mai maria fluid iyo tweta transudate tondu ini ni yathukire ni tirahota circulation ndirathie ria yagiriire ya thakame na mai uria yagie ni guthie mwiri
rĩu mũndũ ũcio agakĩgĩa na ascites. Okay. Jitikiri Julia Ciuria kuri aria maracituma ndagĩtarĩ wakahedenda kunyitithania igĩrĩ nĩ njũĩ kĩmwe nĩ gũcoketie but wekoria. Good morning team Kimuri, my name is Emily watching from Murang'a. Please ask the doctor if fibroids can affect women who can't conceive. Na ke haha henoge wina kiuria very interesting ena miaka 85 dakiona ena miaka 85 akoria njuririe ndagitari njuririe ndagitari mundu mukuru akandika in brackets 85 years angikorwo na fibroids angikwatia na ucio gahanirizie Dr. Jane kana fibroids no sicoke situike cancer na ni cancer iriko ndeciria ndecinyitithanio guo fibroids no igirie mundu anyite nda kana nä tume kä å rä a kä a mbere må ndå ũtanyitaga nda rä no agĩe fibroids. In fact arĩa matanyitaga nda nĩo magĩaga fibroids. No na fibroids rĩ no ĩgirie mũndũ anyite nda. Okay. To kũruta ngĩruta ona kũnyita no ĩgirie mũndũ anyite nda tondũ no ĩkũre harĩa mũkiha-inĩ ũrĩa ũrehaga matumbĩ ĩhinge. So ĩngĩhinga hau nĩ kũgiria mũndũ anyite nda tondũ rĩu itumbĩ na sperm itikũnyitana. So two ways, either way nĩ kũgiria ũnyite nda na ũngĩaga kũnyita nda nĩ ũkũgĩa fibroid. Okay. Icio kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Kĩũria gĩa kerĩ kiuma kĩoyo uma arĩ na fibroids na nĩ mũkũrũ. Ena mĩaka 85. Mũtumia wothe ũrĩ na fibroids arĩ gũkinya menopause kĩndũ-inĩ ta kĩa mĩaka 2 kana 3 ya gũkinya menopause fibroids icio cithiaga cinyihĩte. Cinyihĩte ona nyũngũ ya mwana, in fact ta nyũngũ ya mwana ona tarĩ fibroids ta rĩu mũirĩtu mũnini nyũngũ yake ya mwana nĩ kĩndũ ta 120 grams 120 to 150 grams tani ũngĩ mũtumia wa rika rĩakwa ũngĩhũra ultrasound rĩ ũgũkora kanyũngũ ka gram ta 20 kanini mũno na matumbĩ macio ona gũtirĩ matingĩoneka na ultrasound. Na nyambe njuge kĩrĩa tũhũthagĩra mũno nĩ ultrasound tondũ nĩcio itarĩ x-ray ici cingĩ MRI tũrĩ gwĩka ultrasound nĩ weteraga atĩrĩrĩ ĩka MRI kana wĩke CT scan no wa mbere nĩ ultrasound tondũ ũyũ ũhũthagĩra sound ndĩhũthagĩra x-ray. So mũtumia wothe ũrakinya menopause arĩ na fibroids aroragwo on a yearly basis na ultrasound kana fibroids icio nĩ iranyiha. Reke nyambĩrĩrie mbere, mũtumia wothe ũrakinya menopause na fibroid ikĩrĩtie 5 centimeters diameter nĩ arutwo kana arutwo nyũngũ nĩ arutwo whichever way. In fact it is easier kũruta nyũngũ kũruta fibroids. Cingĩkorwo citikũrutwo on a yearly basis mũcio wakinya menopause na fibroids nene rĩ agekagwo ultrasound cikoneka kana nĩ iranyiha tondũ o ũrĩa nyũngũ ĩranyiha rĩ noguo tũbatiĩ tũthiĩ tũgĩthiraga. Cingĩkorwo nĩ iraneneha ona hanini atĩ ciarĩ centimeter 3 rĩu nĩ ciakinya 4 please ruta nyũngũ ĩyo because citibatiĩ kũneneha hatarĩ estrogen. Ũrĩ gũkinya menopause nĩ ũtigaga kũheo estrogen nĩ mwĩrĩ koguo hatarĩ estrogen itibatiĩ kũneneha cibatiĩ kũnyiha. So ingĩkoneka nĩ iraneneha rĩ rĩu ũyũ mũkũrũ angĩkorwo truly nĩ aroneka bado arĩ ona fibroids rĩ nĩ ateng'ere arutwo nyũngũ ĩyo because gũtirĩ nyũngũ ĩbatiĩ gũikara na fibroids mũtumia ũkĩrĩtie menopause. Fibroids rĩ nĩ ituĩkaga cancer. Okay. In fact the baddest cancer ũngĩkora nĩ ya fibroids itagwo itagwo sarcoma. And it is so bad ati ũgĩgakinya kũgeria kuga nĩ kũgĩire cancer nĩ athiĩ na wega. Oh my. Nĩ ũrĩa ihenya. Sarcoma icio cia fibroids. Yeah. So mũtumia, again I repeat, mũtumia wothe ũrakinya menopause ũrĩ na fibroids ikinyĩte 5 centimeters either arutwo nyũngũ kana a make sure every year nĩ irĩroragwo atĩ itiraneneha. Okay, Kiamu. So my mom is 68. She's diagnosed with pelvic fibroid.
she's unable to urinate, na nginya agekirwo catheter. Akoria, what could be the cause of it? Ne mundu wetwa Jerry from Juja. She has been referred to see a urologist on 30th of July. Fibroids ci maundu maingi. Nĩ kĩndũ gĩkũraga harĩa mwana akũraga, na ũngĩrora mũtumia ũmumĩte na mbere rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ harĩa mbere nĩ bladder, thũngĩ ya mathugumo. Then next to it harĩ uterus, then thutha harĩ rectum. So cirũmanĩrĩire ũguo, thũngĩ, nyũngũ ya mwana na rectum. Rĩu ĩno uterus ĩngĩ nene harĩ ĩikaragĩra thũngĩ na ĩgaikarĩra rectum. So ũrĩigua nĩ kũgĩire constipation, ndahota gũthiĩ kĩoro wega, ũkaigua ũrĩa nyũngũ ũrĩa thũngĩ ĩrahota kũiga mathugumo rĩ, ndĩrahota tondũ nĩ njikarĩre. So arĩngĩ ya tũthugumo tũnini akaigua nĩ akwenda gũthuguma. Kana ona no ĩikarĩre harĩa urethra-inĩ, mũberethi wa kũruta mathugumo, aremwo nĩ kũruta mathugumo biũ. So mũtumia wa 68 wĩna fibroid angĩna repeat, ĩyo nyũngũ nĩ thĩ ĩrutwo, tondũ ti kĩndũ kĩega aigĩte hau. So ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya ndeto cia mathugumo. Tu fibroids rĩ, nĩ waigua ciĩ thutha wa bladder na mbere ya rectum. Kĩngĩneneha mũno ĩ, harĩ kĩndũ higo citũ ciĩ haha below the last rib ya mũico haha na haha thutha, then irutaga mathugumo na kĩndũ gĩtagwo ureter, ikarehe ũguo, ikarehe igaitĩrĩra thũngĩ, arabu thũngĩ kaiga ĩgacoka ĩgathuguma. Rĩu kĩ uterus kĩngĩneneha rĩ, nĩ gĩikaragĩra ureters icio. Koguo no ũthũkie kidney ciaku, tondũ ũrageria kidney iratura mathugumo, cikĩgeria gũtwara thũngĩ rĩ, gũkaga njĩra, tondũ ureter nĩ ciahingirwo. So that's another thing. Ingĩkorwo cikinyĩte kiasi kĩigana ũna, in fact ta rĩu ũngĩũka na fibroid kiasi rĩ, ngĩgũtũma ultrasound ya kũrora fibroids icio rĩ, ngũtũmaga kinya kũrora higo, nĩguo tuone kana higo ciaku nĩ irathũkio nĩ fibroids. Jabairo. Teke njoke ĩno sarcoma rĩ, nĩ cancer ĩrigaine na skin na ngothi. Cancer nĩ ciĩtagwo maũndũ maingĩ, na sarcoma nĩ quite aggressive. Ta rĩu ya mahĩndĩ ĩtagwo osteosarcoma, ĩno nĩ ya fibroids ĩtagwo myosarcoma. Nĩ rĩtwa rĩa, no nĩ very aggressive cancer. Ĩrĩ njũru kũrũga rĩu endometrial cancer. Nyũngũ ĩrĩ indo ithatũ ĩgĩaga cancer. Ĩgĩaga cervical cancer, twanarĩrĩria mũno haha, ĩrĩa ya HPV na ya pap smear. Then ĩkagĩa endometrial cancer. Endometrial cancer nĩ harĩa mwana ikaraga. Arabu ya gatatũ ĩno nĩno sarcoma ya fibroids. Nĩyo ĩhotete icio ingĩ ciothe. Nĩyo ĩhotete ciothe. Na tondũ ona ũrĩa ũramĩgĩa rĩ, nĩ mũkũrwo na immunity yake ti njega mũno. Okay. Yes. Kĩũria we njenga ndona mũndũ anyandĩkĩra woiga ta rĩu mũndũrũme akũra rĩ, nĩaremagwo nĩ kũhingĩrĩria mathugumo. Rĩu hena kĩũria kĩrũria atĩrĩrĩ, mũtumia nake rĩ, nĩkĩ nake akinyia menopause agĩthiathia aremagwo atĩ nĩ kũhingĩrĩria mathugumo? Kũkũrũ ũndũ ũcio? Mũno. Atĩ nĩ agũikara agĩthiĩ bata maita maingĩ. Gũthiĩ bata maita maingĩ ndũbatiĩ gũtĩkwo lightly. Ũngĩtua gũthiĩ bata maita maingĩ no ĩkorwo nĩ infection. Koguo nĩ athiarũrwo mathugumo matigakorwo na infection. Tondũ mangĩkorwo na infection, thũngĩ ĩgĩaka infection yambĩrĩrie kũraraka rĩ, aiguaga tũthugumo tũnini akenda gũthiĩ. So no ĩkorwo nĩ infection. Wa kerĩ no ĩkorwo rĩu nĩ toguo auma na fibroids, thũngĩ nĩ njikarĩre, koguo ĩrageria kũiyũra ĩkaremwo. Koguo tũrĩa twaingĩra no nginya tume. Wa gatatũ, tũrĩ ĩno nĩ natural, boratha, ĩno nĩ andũ othe.
tũrĩ gũkinya kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo menopause tũrĩ homoni njega mũno ĩtagwo estrogen ithuĩ atumia na nĩkĩo ona ngwĩciria tweirwo atĩ help meet tondũ tũrĩ but ĩno estrogen ĩrĩ gũthiĩ he maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga one of them nĩ ta rĩu ngothi ĩkaga ta ũũ ya kwereka ũrenda kuga ĩgacunjuha aha rĩu o ngothi yakwa ĩkĩte rĩ na kũu thĩiniĩ noguo gwĩkĩte ũrenda kwenja ndũbage ya mĩgũtha correct loose na mĩgũtha so he kĩndũ twĩtaga ũyũ areka nĩ gũtũma theke ndakũrora tondũ nĩ hinya mũno gũkora mũndũ wehũthĩra as an example ũrera airĩtu moke tondũ nĩ marĩkinya harĩa ũrĩ nĩ marĩkinya na ti ũru nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ kwĩ mũgũtha na nĩ loose exactly kana ona ũthiũ nĩ ũhũnjĩkire exactly nĩguo gwĩkĩte kinya ciĩga ciake kinya ciĩga ciake rĩu he kĩndũ gĩtagwo pelvic floor rĩrĩa arĩ na estrogen rĩ gĩkoragwo kĩrĩ yes rĩu nyũngũ ndĩgũikũrũka thũngĩ ndĩgũikũrũka ona rectum ndĩgũikũrũka ta rĩu ũngĩthiĩ ũkore mũtumia ũtoĩ ũrĩa abatiĩ gwĩka kũgeria gũcokia pelvic floor ĩyo na ĩcokagio na kĩndũ gĩtagwo Kegels exercise ũngĩkora mũtumia ta ũcio nĩ ngwĩrire atĩ tũikaraga harĩa tũgĩcũthĩrĩria mwana aciarwo ona tũkĩenda gwĩka gynecology kũrora atumia tũikaraga hau so rĩmwe nĩ ũkuona eka magũrũ ũguo ũgatũngwo nĩ thũngĩ ũgatũngwo nĩ nyũngũ ya mwana ũgatũngwo nĩ rectum ciothe nĩ icuhire nĩ icuhire ũkamwĩra atĩrĩ haya rĩ ciothe so anyway ĩyo pelvic floor ĩngĩkorwo ti nyitu rĩ rĩu mathugumo ũrĩa thũngĩ ĩikaire rĩ ĩrĩgĩaga tũthugumo ĩkenda kũruta tondũ ndĩhota nĩ icuhire ũguo ndĩhota kũnyita wega ĩrĩruta wega so that is common ũrenda kuga o ũrĩa nyondo ciagũire yes thank you everything kĩgũaga ũguo but hakĩrĩ solution kĩndũ gĩtagwo harĩ kĩndũ gĩtagwo Kegels exercises na icio nĩ tũrĩkĩarĩrĩria mũthenya ũngĩ hihi andũ menda ũkũgeria kũnyitia so that ta rĩu kũrĩ atumia angĩtua gũthiĩ handũ rũcinĩ ndangĩnyua kĩndũ ndakaiye but if you do Kegels ũngĩhota gũtũra wĩkaga Kegels icio ciaku rĩ no ũnyite mathugumo as long as necessary also thamu tondũ warehe ũhoro ũcio rĩ ngarĩ koguo nĩ kuonania ona ũhoro wĩgiĩ mũtumia gũthiĩ bata kana gũthuguma nĩ arĩ ũrĩa abatiĩ gũthiĩ bata aca ndabathiĩ gũthiĩ po hau nĩho ngũragia abathiĩ gũthiĩ ta alĩndĩ o nĩ abatiĩ kwĩbanga no to ũguo nĩguo ahote maco ituĩke tukuga atĩa cikorwo cinyite no tũkĩnyitia maco reke nyambe clarify hau ti wega kũhingĩrĩria mathugumo nĩ ũndũ mũru mũno o ũguo tugire atĩ fibroid ingĩnyitia haha ihinge ureta rĩ nĩ ithũkagia kidney oguo noguo nayo bladder ĩigagwo na mathugumo ĩkaga drainage then yona kidney nĩ igũthũka tondũ ureta nĩ ĩrĩgeragia kũruta gũtwara mathugumo bladder nĩ njiũru rĩu ndekire Kegels cio no ngĩgeria kũhingũra bladder yakwa ndĩngĩhingũka ĩgagĩambĩrĩria gũcokia mathugumo na thutha so ti wega kũhold mathugumo unless no nginya ũkĩmahold I mean ta rĩu ũngĩkorwo bathi-inĩ no nginya ũkĩhold no ti wega kũhold but tũkĩambĩrĩria gwĩka Kegels nĩguo tũmenye ũrĩa tũnyitagia pelvic floor nĩ twĩraga atumia ũgathiĩ kahinda wathuguma tũnini ũkahold ũkarekia rĩngĩ kahora tarĩ ndĩ wathuguma tũngĩ ũkahold nĩguo ũmenye nĩ nyama ĩrĩkũ ĩnyitagio no Kegels ndĩkagĩrwo kĩoro full time I mean ĩyo ĩkoragwo ya kũmenya nyama ĩyo tondũ ndĩmenyekaga ti nyama ũĩ ti ta ũrĩa nĩ nyama ũmenyaga ũgĩka urine na nĩ
Tawai koroto gurugate already aiko nyama ciake ni iri tuga kurigira. Yes. Kegos wameta Kegos. Ni kumutaithia kweli hende yo. Kegos Ni kumutaithia. No ti undu wa gwikwo muthenya umwe ni undu utekaga time. In fact ukona ati ni kwa ungikoo ndwikaga Kegos ukiambiriria ri ugikona any change ni ugukorwo wikarite ta mieri iri. Okay. Uguo ni kuga ati urithiaga kioro kugeria guthuguma wikaire thi waguo ugithuguma ri wahingiriria no maraitika. Na hindi yo unyitetie na hinya waku wothe no maraitika. No after some time ni urihota kuhingiriria no kanyita. Na hindi yo wakinya hau urihingagiriria no kanyita ri utigage riu kunyitia uri kioro wikage Kegos ukiruga kana ukihata kana ni kindu ngika anywhere anytime. Na ni undu wikagwo for life. Ti ati undu gwika ucoke utige. Ni kinya tene na tene na tene. Ogo ni ukwenda gutura unyiteire mathugumo maku no kondu kwenda kuhayaga gatungana na nyungu ya mwana na kuunja kana ugage ati ndirathi kuhura kindu na hari kindu na hau ugu. Jeka to iguo ndora wa makamono. Ni ona hoi ni ira nderaga andu ukuru ni ukaga tene twari na andu metagwo manyanga. Ati u dem ni manyanga. Riu manyanga acio ungimona muthenya wa muthi kugo ukuru ni ukaga na mundu ajie kwihariria tene riri wi munyinyi wajie kwihariria uhoro wa ukuru uyu roka. So if I can add haure riria mundu aragia mwana ni atwikaga loose pelvic floor ni loose naguo ni mwiri todo ni loose naguo niguo mwana akona gwa kumira. Okay. So natural loosening. So mundu angigia mwana ni tumeraga atiriri wagia mwana ukambiriria wika Kegos ti cia mundu mukuru. Kegos ni cia andu othe ona mundu munini. Koguo ungiambiriria gucokia Kegos iyo yaku tene riu ni guturo wega. Koguo mundu ari kugia mwana eke Kegos. Okay. Acokie na tikuga ati ni agia mwana aciarirwo njira ya uciari. Ona mundu ugita mwana na cesarean section no aluzenaga. Okay. Tondu mwire duoye ati akaheo mwana in which direction. So deruzenaga ati tondu mwana ni aumira hau. Iruzenaga tene ihariirie kurekereria mwana. So no ona mundu ekitwo cesarean section ri no akunidi gwika Kegos na niguo njira iretu matige gutengerera ati cesarean section ati niguo matigatuike loose. No magutuika system no ire no loose. Yes, whichever way would deliver. Mundu ari gukinya 28 weeks ya pregnancy mwiri ni wabagiria kwihariria kulusen. Okay. Yeah. Daktari Gigi, sorry, OIH ni joe na ciuria cigana na hau. No he kaundu ngihariria ukiaragia na andu uguo ndaigua aingi kiugo kiretwo fibroadenoma ti ndathire kuna aingi fibroadenoma magiuka gwaku ni urona indo ici na how you treating it? Fibroadenoma iyo affectaga nyondo na no benign ni kindu ti kindu malignant na iritu aya nini nio tuonaga magiuka nacio growth cigia thini wa nyondo ihana o kihiga ikoragwo smooth rubbery na ni kindu mobile na rimwe ni ituraga na no ituike giant ona yo no inenehe mundu igwage akirwa na giant fibroadenoma na no ikorwo imwe na no cikorwo ci nyingi na no affect nyondo ya mwena umwe na no affect nyondo cieri koguo ni mokaga na I think this week ni nyonete ri no mwarari neo giant turamurutire nyamu nene gukira kiria giki ikombe koguo ni ikuo tatwire niki kiratuma twakinya hari atumia kwina growth aina nyingi muno na ringi ni nyona bisa riria muraruta wira kuria ngamaka muno wakahe wathi wakora maundu maria mararutwo kuria niki kiratuma many growth fibroids ici ni cingihire muno growth utaramenya ni iriku ni cia aina gani na andu kumamiriria ati agigoka gukuona
nä ndä rä a rä u arona acåthä rä guo kona kå rä a nä gwa St Peter na ndirä na ihenya rä a gå thiä kå ndå kå wa mbere growth ici benign nä njugire itituraga initially no ikure hau riu riria ikanjia ringi ku exert pressure with surrounding tissues kana yanjie ku undergo degeneration changes ingi cigiaga terenda guthuka thiini kana kiundu kingi kiho kigiaga niguo rwambia niguo andu mokaga thibitari namba igiri ni undu wa health seeking behavior ya andu uguo igire ngiuga andu aitu matihũthĩraga gũthiĩ check up koguo incident of findings taru nĩ tũkoragwo na portable ultrasound scans tũheanĩte mathibitarĩ macio igire ngĩgweta level 2 level 3 facilities portable ultrasound scan icio nĩ ihotaga gũpiki incidentally na mũndũ ũcio agakĩrwo rĩu agĩũke level 4 kana level 5 facility ekwo further evaluation nĩ ũndũ tene macini icio gũkũ hĩndĩ tũtaradevelopĩtwo cironekagĩra gũkũ kĩrĩa in the capital city itirathiĩte mũno kũrĩa matũũra-inĩ no rĩu no ũndũ ũguo health thiĩte gĩkĩ-expandaga through devolution na gũgagĩkorwo na facility equipping ya facilities grassroots andũ acio mararĩ okuo ũguo ndagĩtarĩ ekugĩte itũrĩte okuo mĩrimũ ĩyo no rĩu tondũ facility no ĩrongerereka-rĩ nĩkĩona ta ciraingĩha tondũ nĩ maronwo mũno rĩu nĩ ĩrahota okorwo health center ta 10 na portable scan-rĩ nĩ ikũhota gũpikia andũ acio na kũrĩa icagi-inĩ na moke thibitarĩ no mararĩ okuo kĩrĩa gũtararĩ nĩ equipment ya kũmenya mena thĩna-rĩ ndĩrakinyĩte grassroots twaka kuikaria no tũrie no tũrie tatwĩre kaũndũ kau health seeking behavior maũndũ macio waigua ndagĩtarĩ akĩgweta-rĩ ma mũtumia kwĩmenya wahota gũkora atĩ macio nĩ maũndũ marĩa marathĩnia atumia ta ndagĩtarĩ arĩa mena kũrĩa matũũra-inĩ-rĩ ati ukore rĩngĩ mũtumia umĩte na kũrĩa matũũra ma Kenyona kana kũu matũũra-inĩ-rĩ ũgĩ ta ũcio tũraria haha ũhoro wĩgiĩ mũtumia kwĩmenya exercises ta icio aragweta maũndũ macio-rĩ atumia nĩ mareka maũndũ ta macio nĩ mũramera mena kũ matũũra-inĩ nĩ tũthiaga kĩndũ gĩtagwo home based care na atumia acio ndarĩ tarĩ kũu gwagweta nĩ thia itũũra rĩtagwo Karinga nĩ kũrĩa atumia acio akũrũ thiaga kuona na issue teo kwanja rumo kwa emphasize ya kuga ni bata munini ni uroima-rĩ nĩ tuĩkĩte ya major social concern to mutumia ũcio nĩ ararega gũthiĩ gũcerera andũ ake Nairobi na twaria na andũ ake matiũĩ makoiga nĩ kũmamena tondũ ndarenda gũthiĩ kũu athũkie gĩtanda tondũ egũthiĩ erwo akome bedroom ĩrĩa ciana ikomaga tondũ nĩ cũcũ ataikarie tũcũcũ nena ndangĩtĩkĩra gũkoma kũu tondũ angĩkorwo mathugumo nĩ maroima ena urine incontinence ciana ici nĩ nini na nĩwe cũwe cione nĩ arathũkia gĩtanda kaũndũ kau nĩ challenging yo nĩ stigma nĩ gekũrehe thĩna na matiĩraga na ndekwĩra mũrũwe kana mwarĩ oke nĩ ndagĩtarĩ eraga akamwĩra niĩ-rĩ andũ aya matindaga makĩnjĩra tũthiĩ nao Nairobi kũrĩa maikaraga na niĩ nĩ ndekaga ndagĩtarĩ ũgĩcoka kũmenya nĩ ũhoro ũcio rĩu mwagweta haha wa urine incontinence rĩu ĩngĩaga kũ-address wega nĩwona nĩ gũ-cause problem tondũ rĩu nacio ciana i Nairobi ciroiga mami ona ndatwendete ndamwĩra oke ikare na ciana ici na nĩwe nduĩte nĩ ararega no we na gĩtũmi gĩake na gĩtũmi kĩu ndangĩcĩa nao tondũ ici ningĩ nĩ ciana ciake rĩu mũndũ ũrĩa angĩaria nake ũhoro ũcio nĩ ndagĩtarĩ nĩ muona maũndũ maingĩ ndagĩtarĩ na hatirĩ cindano kana ũhoro ũcio wĩgiĩ incontinence ya mathugumo hatirĩ medication hatirĩ treatment nĩ gũkĩrĩ ndawa nĩ kũrĩ ndawa iheanagwo no still exercise ici ndagĩtarĩ agweta nĩcio most important ona korwo nĩ gũkũgeria kũmũhe ndawa no nginya ĩyo bladder control aturĩinwo bladder training aturĩinwo na kaũndũ kau training ĩyo gekagĩrwo mũciĩ
muno onoko no egoka kuria mathibitari ine tu kamuona once in a while to prefer guthie gwika selected home visits tondu county itu ina atumia acio akoro ni aingi muno. Okay. Actually proportion ya elderly population county itu iguru muno compared na county cingi. Na ne tora emphasize uhoro ucio wa gucerera atumia acio na athuri tondu na athuri mekuo meciine tondu mundu uyu ona kumurehe thibitari ni wira munene muno tondu no mugikomborire ngari tena haha raini-inĩ ti wega gutukania andu aya akũrũ na ciana na andu aya angi koguo riu kuria gwitũ kaunti tukoretwo na geriatric clinics. Okay. Clinics cia geriatric health na home based care iyo nĩ ngoragwo ndĩ very passionate nĩ thiaga muno kumacerera nginya makanitha-inĩ na tukarĩrĩrio maũndũ maya. Ndagĩtarĩ nĩnjũĩ acoka nĩ rĩ mutumia ũyũ kamuthura rĩtũmĩra adult diapers, you know, when na ningĩ no gũtũrona rĩrĩ njenga ona horo ĩgiĩ hygiene tũkũringana na ũguo ũroiga atĩ korwo nĩaraikara atekũhota kũhold mathugumo rĩ hygiene yake nayo atĩa ĩti ciũria njega icio ndagĩtarĩ no nĩrenda gũtheka acha nituguciuria ici ciothe he ũngĩũroria hi guys niulizie kama fibroids inaweza affect coil. Akauga juu niliwekwa coil but after kwenda check up ikakosekana, then the doctor akasema ati imefichwa na hizo fibroids. Ile tio kwa fibroids ni sio coil ndio to hiyo tugicokereria ritabarira ya Kimũrĩ session ya Inooro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra 2288 nĩyo namba itũ ya SMS dara kũrĩa nginya kuria TikTok ni drone andu aingi muno nao matwandikire ni tukugeria gucokia ciuria cianyu oria wothe tungihota. Reka tuikirie. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩa ũkũrĩtie ũhoro wa fibroids na coil. Nĩ njũĩ nĩ tũgũcokia kĩũria kĩu ndagĩtarĩ. No he kaũndũ kũgwetete na nĩgacoka gatũma ndĩcirie tondũ wa rĩrĩ Jabaira ndagĩtarĩ wakaheugire rĩrĩa marathiĩ gũkorwo akĩrora mũtumia at a certain age athiĩ harĩa wamũrora everything comes out. Na ni nyingira na uko matura-inĩ na gũkũ gwitũ twina mũthuri mũrata wakwa etagwo Cuba twanjirie gũthiĩ kũrora ũrĩa aciari makomaga. Twathiĩ tũgakora aciari nĩ marakomera marĩrĩ moru mũno. Kora mũtumia atũra athinĩkagĩra makuo mattress-inĩ yake. Koguo every day arokĩra akiuga nĩ araturwo nĩ mũgongo. Only kucoka kurealize no gikodro agirwo ni kumucenjeria. At the same time turakora ati atumia ingi most especially atumia athi kioro giki kirima ni mukwa wake wa nda ni urauma. I don't know what you call it in na Gikuyu. So na no akoro woria the kind of cioro iratumika haha atia hari na haria nginya Jabaira kũragio horo wa hygiene haha atia hari atumia aya muno muno uyu gukora ati nĩ athi kĩoro waigua nĩ ikara no nĩ akigeria that is it rectum or what is it it's okay ucio nĩkuo twetaga mukwa mukwa in fact andũ aingĩ ona reke tuge ta andũ rĩu taya akoro biũ kana andũ paralyzed rĩmwe na rĩmwe nĩ akũhavu gũikia kĩara njĩra ya kĩoro nĩguo arute tondũ ũguo mũkwa ũikaire rĩu ũgũka wa ikũrũka rĩu ũkahingĩrĩria kĩoro kĩrĩa kiume rĩu no aikirie kĩara gĩake angĩkũhota gwĩkinyĩra. Nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ mũno. Mũtumia korwo kwahoteka rĩ agaikarĩra handũ nĩguo akorwo comfortable athiĩ kĩoro o ũrĩa kahinda karĩa gothe angĩhota gũikara kĩoro
tondu ninge angiko askuotete uguo ari kioro-ini kia irima ri ona ni akunogona maguru so I don't know reu hau ni ndikuingira ndeto icio tondu ni ndi ndagitari ndeto cia kurehe cioro ndihota but korwo kwahoteka ri one meke kegos na two mamenyererwo uria mangihota guthie kioro na three makaria irio uguo ndagitari akugaga makaria irio ingireka kioro kiume raithi niguo ndarathie gukihira tondu o uguo arakihira ni tugire riria estrogen yathira indo ciothe iguaga na ku uguo arakihira noguo indo irauma kana ni nyugu kana ni thungi kana ni muko wa kioro so eo ni socio riu hau ndihota no undu medical korwo kwahoteka akahota kuria kindu soft na makanyua mai maingi na matienda kunyua mai tondu magutindo magithuguma na mathugumu macio nimo tena matarahota kunyitirira reu hau ndire na answer tutatore uhoro hau agweta mukware yes ni umaga nja biu in fact yona twana tunini twana tunini no one oguo kangiharwo kuma ri riguo nao andu akuru no guo ikaga na ucoka gogecokia kana guthiaga ate kuringana na haria umite ugakinya mundu no ecokie kana rimwe no kuhava gucoka guthie thibitari ucokio tondu ona no ume nawe no ekunje yes tondu undu ungi ona maratwira ni wathi kumatwarira irio andu aya akuru makwira ndugaturehere mutu wa ngima tondu akuruga ngima mucine kini na rucio rucine aremwo ni kumiria ni undu wa kuma so turehere mucere turehere irio huthu tutanathi ndagitari sokerio urauga kana fibroids no si affect coil juu niliambiwa nilie kwa coil na after kwenda check up ikakosekana then daktari akasema ati imefichwa na hizo fibroids. Fibroid no affect coil in two ways. One, ingiko ne fibroid ere thiini wa nyungu tuikagia coil thiini wa nyungu o haria iguru biu haria mwana ikaraga niho tuikagia coil riu hangiko hari fibroid njira-ini ri kana ngiri haria iguru ri fibroid coil no yage kuingira tondu ni hingiriirio njira na in fact mbere ya twikirite coil ri ni twambaga guikia kindu twitaga sound tuone kana ni tugukinya na kuria tuguthiaga so no ekorwo uguo ikorwo ni aregire kuingira ni undu wa fibroid kana ona ngiingira ri iregwo ni nyungu ni undu wa fibroids again fibroids kwaja ire thiini nyungu itindaga ikigeria guciruta igika contractions so no gwerutaga koiri na koiri nyingi ona gutari fibroids nyungu ni ciregaga na ikarutwo so maybe ndengihithwo ni fibroids most likely ni kuma yaumire kana ingiko ni hithitwo ni fibroids ri na kuria rugoro wa fibroid so afati gwika ultrasound ni kuga kana ri thiini kana ndiri thiini okay niguo menyeke kana ni ehithire na thutha wa fibroid kana ni kuma yaumire yes chabai tutanoka kore we nona cira ne onena hirio daktari kuri ate mutumia no henda na koiro ikari okunda oh yes riu ri ingithesha mwana goira ndingithesha mwana koiri tithesha mwana kana muthamaki ekore hatikaini atari muthamaki acemania nako itundu koiro no ni awimire nake muthamaki enda gucera agicere irinja no athecwo sana kwaja egiko yumete halfway we kule ndo bale boka bale athecere koiro sana in fact ya mundu waremetwo ndahavire kumatuma kwa counselor niguo maririe ndeto icio tondu miaka iri ni aremetwo piu nigugacoka na hau ni undu wa ni trauma PTSD ni ugukorwo akorire aire iritimo no tikaingi thecaga andu
PTSD ingekuwa nayo ya kimataifa. Ti maita maingĩ nĩ maita manini mũno nĩ iregagwo no itiregagwo biũ atĩ ĩrĩ nuthu out na nuthu nja. In fact ĩrĩ nuthu ũguo hau ĩngĩhota gũtheca mũthamaki rĩ ona mũtumia nĩ abatiĩ kũmĩigua tondũ nĩ ramwĩka kaũndũ. ĩno ĩna hormones iguti ikoragwo ĩna hormone ona ĩrĩ hormone kana ĩtarĩ hormone nĩ kĩndũ kĩũmũ. Ndio gugu na kũigetheca mũthuri na hormone mũthuri hormone ndĩngĩmwĩka ũndũ ti ka hormone kaingĩ. Okay. So ĩno yumĩte ũndũ ĩngĩmũtheca rĩ ona mũtumia nĩ abatiĩ kũmĩigua tondũ mũtumia we mwenye no marĩ koiri ndũiguaga ĩrĩ kuo tondũ ĩrĩ nyũngũ thĩinĩ nĩ ta mwana no ĩkiuma nuthu nĩ thecaga mũndũ njĩra ya mũthamaki nĩ abatiĩ kũigua atĩ hatirĩ kĩndũ kĩega na nĩ abatiĩ kũrorwo mbere ya mũthamaki ekĩrĩtwo aingĩrĩte kuo. Tũrĩ gwĩkĩra koiri rĩ koiri nĩ ĩregagwo nĩ mwĩrĩ uterus ndĩendete indo itarĩ ciayo ĩka-reject. So tũrĩ gwĩkĩra koiri twĩkagĩra na period tũrĩ gwĩkĩra na period rĩ tũkwĩraga atĩ twĩraga mũtumia atĩrĩrĩ next period kuma hau twekĩrĩra rĩ no muonane na mũthamaki. No rĩrĩa ũkona period ĩyo ĩngĩ rĩ mũtanonana na mũthamaki rĩ wambe ũke tũrore kana ikaire wega atindĩkwo. Yes atĩ nĩ ikaire wega tondũ two things gũtheca mũthamaki ona tiguo ũndũ mũnene ndwĩkĩkaga maita maingĩ no ũkorwo umĩte no ũnyite nda na ũreciria ũrĩ ona koiro. So tũmĩroraga wekĩra tũmĩroraga mweri wa mbere then tũkamĩrora yakwa ĩrĩ okuo period ya mbere yoka rĩ tũkamĩrora thutha wa kuona kahinda maita matatũ. Rĩu ĩngĩkorwo nĩ yaikara mĩeri ĩyo ĩna rĩ usually nĩ ĩtĩkagĩrwo nĩ mwĩrĩ. Okay. Otherwise nĩ rutagwo the first 4 months. Na nabati gũikara agĩũkaga kũrorwo tũrore mweri wa mbere tũrore after mĩeri ĩtatũ kuma hau no ta mwaka no annual check. Okay, tondũ hĩndĩ ĩyo kaingĩ na kaingĩ nĩ ĩtĩkagĩrwo. Okay. Rĩu tũkwaragia ũhoro wa gũtheca mwana rĩu tũkuga atĩ rĩu nĩ yakĩgwa one tagwĩte ona ĩrĩ o harĩa ĩrĩ nĩ agenda. You see ũrĩa koiri ĩgiragĩrĩria mũndũ kũgĩa nda rĩ nĩ atĩ mũtumia arĩ na koiro aturaga cells ciĩtagwo fighter cells cia kũhũra sperm cia kũgiria sperm cikuhĩrĩrie hau. Na rĩmwe sperm imwe nĩ njĩraga andũ nĩ njũgĩ mũno nĩ iponyaga na ikaingĩra na igathiĩ ikahe mũndũ nda. In fact koiro tũngĩkĩra atumia 100 koiro rĩ atumia 9 kinya 12 nĩ makũnyita nda na koiro ĩyo. So it fails 8 to 12 times 12%. So ti kĩndũ kĩũru harĩa mwana akwĩyũmba rĩ either nweyũmbe mwena-inĩ na koiro ĩrĩ haha. Okay. Kana nweyũmbe igũrũ wa koiro no kĩrĩa kĩyũmbaga nĩ placenta. So nweyũmbe hau placenta ĩyũmbe hau nake mwana arĩ na gũkũ nja kĩanda kĩa cord. Rĩu mwana ũcio agũkũũra marĩ na koiro ĩyo ĩngĩkorwo nĩ amĩhumbĩra na kũu rĩ then tũmĩtigaga hau. Okay. Magakũranĩria na mwana ũgacoka ũkamĩruta. Ĩrĩ thutha wa mwana tũtimĩhutagia tũrekaga mwana akũre. Rĩrĩa mwana agaciarwo rĩ then placenta twaruta rĩ ĩtagwo njogu twaruta njogu rĩ rĩu koiro usually tũmĩkoraga na hau thutha wa njogu. Okay. Between nyina na njogu no angĩnyita nda tuone atĩ mwana arĩ na harĩa igũrũ na koiro nĩ raika ikũrũkĩte rĩ icio nĩ tũrutaga. Okay. Okay. He ndagĩtarĩ maũndũ maya nĩ makinyu kũrĩa matũũra-inĩ to ũguo ndagĩtarĩ araria tũreci twĩna njega tũreci macio nĩ maũndũ ma Nairobi. Aca mekuo tondũ family planning methods cikũrĩa involved unit icio rĩu wa kopati cikuo nĩ tũcionaga nĩ tuonaga cases icio cia mũndũ wohete nda na IUCD. Nĩ tuonaga cases icio cia mũndũ wĩna fibroid ĩgatuĩka displaced nĩ ũndũ wa agĩkĩrwo IUCD ĩgatuĩka displaced nĩ ũndũ wa fibroid. Ona nĩ tuonete cases 1 or 2 koiro ĩyo ĩtũrĩkĩtie ĩgaperforate uterus ũgakoraga mũndũ ũcio okariu eta emergency. Tondũ nĩ kũrĩ koiro ĩngĩkorwo ikarĩte hau makĩria ma mĩaka 20 ũcoke na hena fibroid ũcoke ũgerie kũmĩruta
na nĩ tugire nyũngũ ĩyo nĩ ĩkoragwo contracted nĩ kanini ĩreme during that time marageria kũmĩrutĩra harĩ antenatal clinic most likely hena risk nene mũno ya kũgĩa na injury ya uterus na nĩ tuonete cases ta icio ũkona nĩ oka mũtumia agakwĩre kũndũ arathiĩte ĩrageretie kũrutwo ĩkarema ĩyo ũroiga yũrĩte twamu evaluate na scan ya ultrasound tũkanotice nyamũ ĩyo nĩ displaced na most likely hena injury tondũ nĩ ra displaced na rĩngĩ part ĩmwe ĩnja rĩu nĩ yumĩte nja wa uterus ũguo ĩkoragwo emergency tondũ no nginya mũndũ ũcio arutanĩrio koiro ĩyo na nyũngũ ĩyo ciagi tondũ nĩ perforated koguo maũndũ macio mekuo na nĩkĩo waigua kaũndũ kau ndagĩtarĩ emphasize ga gũthiaga kũrorwo wekĩrwo koiro ndwagĩrĩire nĩ gũikara mũciĩ na ndĩthiaga kũrorwo kana nĩ atuĩkire displaced na ndĩthiaga kũrorwo tondũ yaga kũrorwo hena risk ya kũgũa handa hena risk ĩyo tũroiga ya o ũrĩa ĩraikara mũno na ndĩracekwo ĩtuĩke displaced ĩthiĩ kũndũ kũngĩ gũtagĩrĩire na tena ũhoro ũcio wa atumia gũcomplain atĩ mũthuri nĩ aramĩigua kaũndũ kau nĩ tũkona ũkaigua mũthuri akiuga atĩ he kĩndũ mũthuri wakwa aroiga nĩ araigua na rĩngĩ nĩ tondũ koiro nĩ yaikũrũkire ĩkiuma harĩa thĩinĩ cavity-inĩ ĩgĩokoka haha cervix-inĩ koguo mekuo nĩ tũmonaga taruta case ta wauga emergency mwena capacity ĩtitũrĩa tũngiuga atĩ mũndũ taraujenga angĩgĩa na thĩna ta gũkũ Nairobi kwĩna choices nyingĩ mũno cia thibitarĩ experts akahe na arĩa angĩ kũngĩgĩa gĩthĩna ta kĩu tũroiga nĩ gĩkĩka kũrĩa county mwena devolved units ciĩna capacity ya kũhandle maũndũ macio kũrĩa Murang'a nĩ tũrĩ tondũ okorwo nĩ thibitarĩ icio level 4 nĩ irĩ na specialist yothe kwĩna gynecologist kwĩna surgeons kwĩna qualified midwives na nurses ya antenatal care clinic koguo nĩ mahotaga kũmenya narua hena thĩna kĩrĩa tũroiga nĩ atĩ koiro ĩyo ĩngĩkorwo nĩ njikaru hau mĩaka mĩingĩ mũndũ rĩngĩ ekĩrirwo koiro na kana agĩkĩrwo nyamũ ĩngĩ twĩtaga Lippes loop na aroiga ona nĩ ariganĩirwo aracoka aranjĩrĩria gũturwo nĩ nda aranjia kũgĩa na discharge na mũndũ ũyũ wamũrora mĩaka nĩ 70 years kana above ũcio nĩ wagĩrĩire nĩ kuonwo nĩ obstetrician nĩ gynecologist tondũ mwageria kũruta nyamũ ĩyo harĩa clinic-inĩ ya antenatal most likely nĩ mũkũremwo tondũ nyũngũ ĩno nĩ ya contractire kanyũngũ gaka nĩ kanini no nĩ koiro ndĩacenjirie size koguo ĩthiĩte ĩkanyitana na nyama ya uterus igatuĩka kĩndũ kĩmwe koguo ũngĩgeria kũforce kũmĩruta ndiumaga in the process ũkũgĩa na injury ya uterus ĩno yake tondũ nĩ kanini rĩ na nĩ kahũthũ nĩ gũtuĩka displaced na thĩinĩ patient doctor ratio kwa mũhiano ta rĩu ta Jane wakahe haha Nairobi hospital kũrĩa county mwena gynecologist maringaine na population ta ya Murang'a tondũ ka mũnene ta igana thĩinĩ wa county itũ nĩguo ndoiga level 4 facilities ciothe cinao ina reproductive health experts ningĩ referral system itũ nĩ njega tondũ nĩ tũhotaga gũcabu mathibitarĩ marĩa mothe macio level 4 gũtirĩ taracabwo nĩ specialist gũtirĩ ĩngĩrwo ona nĩ tũrahota gwĩka kĩndũ gĩtagwo reverse referral nĩ gũthiĩ thibitarĩ iria high volume health centers ta Makũyũ ta Sabasaba icio nĩ health center ikoragwo i high volume nĩ tũhotaga gũthiĩ kuo tũkarora arwaru arĩa maroka kuo tondũ arwaru aya macikaga reproductive health service point yao ya entry ya mbere nĩ hau dispensary na health center na nĩ gũkorwo na initiative nyingĩ mũno nĩ wega gũcokeria ngatho His Excellency ta rĩu ira na iyo nĩ tũkoretwo tũkĩaward atumia arĩa mena newborns nĩ maheagwo gakit kau nĩ gakorwo na indo cia kũrora mwana na mũtumia ũyũ nĩ aheagwo tũindo ta tũragweta haha diapers na nĩ aheagwo tũbeca kidogo twa kũrora mwana wake twa kwĩhiũhĩria nĩ tũkoretwo
His Excellency nĩ akoretwo akĩhiũhĩria atumia acio na iyo marathiaga kũu health centers na turnout ĩrarĩ njega mũno kũrĩa Kangari health center kũu Kamahũha Sabasaba ona ũmũthĩ ngwĩciria no megũkĩheagwo kanyamũ. And that incentive helps us nĩ ũndũ wa essential obstetric care nĩ yendaga mũndũ qualified midwives na gũthiĩ comprehensive obstetric care facilities. Icio cikorwo hakuhĩ na andũ nĩ ũndũ wa kũ-minimize maũndũ macio tũragweta morbidity na mortality. Ũhoro wa kũruci mũtumia ũyũ kana mwana. Tũkwĩgĩte horo igie diapers. Diapers. Adult diapers. No to encourage hihi andũ arĩa mena andũ akũrũ makamagũrĩra nĩ ũndũ wa hygiene. Yaũrũga atĩ mũtumia hihi maita maingĩ nĩ akũremwo nginya gũcerera ciana ciake to hinda bata ndarahota kũnyitĩrĩra bata. Ngwĩciragia tũcokie twacokereria nĩguo tũtigagũtinie tũcoke tũgĩcokereria tũcicokie ciũria icio na ingĩ nyingĩ. Njuge kaũndũ ga koiro atĩ koiro to nginya irutwo acio marageria kũruta marĩa mĩaka 70 na kanyũngũ nĩ kanyihire rĩ ti necessary no ũtũre nayo kinya forever. But let me ask na ruo bono nĩ njĩrĩirwo no konga break then na nĩ ndona mũndũ akĩũria haha wakinya menopause no wega ũke ũrutĩtwo nyũngũ ĩyo ũrĩkanie na maũndũ maya rĩmwe rĩega. Aca kũruta nyũngũ nĩ ũndũ mũnene mũno nĩrutagwo oho tihovyo nĩrutagwo harĩ gĩtũmi wakiuga titaigego atĩ no gũkũra wakiuga kaĩ na 20 grams no ona kau 20 grams ũrĩa kenyitĩrĩire mwĩrĩ rĩ kenyitĩrĩire kĩũndũ kĩnene. There is a major surgery. Oh yes. Kũrũkia. Yes. Na kũrũkia mĩkiha-inĩ na ligament-inĩ ti ũndũ nyũngũ ndĩrutagwo werutwo ĩrutagwo harĩ gĩtũmi. Ndũngĩruta atĩ nĩguo atĩ ndũkanagĩe any form of cancer yũkanagia na nyũngũ ya mwana. Aca katũikĩrie ũndũ ũngĩ ũramakia ndagĩtarĩ wa kahe doc ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ SMS iria ndĩ nacio haha cia andũ a kũruta mahu abortion. Yes. Morning, I'm 25 years, I had abortion, I have been trying to conceive but nimeshindwa. What could be the problem? Na huwa naumwa na mgongo akoria anaweza kuwa na fibroids. Huyo ngakauga no sio no iwa 25 years old. Ogenake akauga good morning. When I was in my early 20s, I had about 2 abortions. I've tried conceiving but juzi nimeambiwa fibroids zangu ni kubwa sana. The doctor has actually said that we need to remove them surgically, cardiac in brackets. So akoria what could be the problem? Na kio ginake akauga good morning, drasokire kumenya muiretu wakwa ni arutite da na for now they have been having problems na muthuri wake cia kugĩa ciana. Could this have affected her? Na SMS rĩrĩa every time tũraria horo wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũciari SMS iria tuko nacio cia andũ kũruta mahu nĩ nyingĩ mũno mũno tũci address katũikĩrie coke kaida atarĩ kũnene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ no githio nĩ Karanja wa Mwangi. Karanja rĩ na nĩ auga mũndũ ambire kũiga kĩrĩa indo mĩthoko thĩ ambia tũthikĩrĩrie kĩtao kĩku progressive na ndawĩra mwega by the way Karanja mũno mũno rĩmwe nĩ njemanagia na andũ ndamathikĩrĩria njengarĩ ngarigwo ngona ta njũĩ gĩkũyũ kũmakĩra wathikĩrĩria andũ ũguo no Karanja nĩ hotaga gũikara thĩ na ũkamwĩrora na ũgathikĩrĩria na ũgathoma kaũndũ. Well done sana na he andũ by the way nao macokanĩrĩire handũ othe matwĩra watching live
mwanetu gitungati githinji wa tropical Karatina Kiprono Gen Z Karatina Mase wa Ngwacĩ o thoko ya Karatina na Emily wa Hoho na kĩarĩo kũrĩa Karatina macokanĩrĩire andũ othe nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie na nĩtũkenaga inyuothe mũingĩra handũ kaigua andũ nĩ maingĩra ndagĩtarĩ kamũkawa handũ magaikara makauekĩra kĩmũrĩ andũ mambe mathome. We are very grateful na mũrathimwo mũno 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 na nĩ njega mweri ũcio ngĩrĩ na tondũ na mandagĩtarĩ haha rĩ njega kwĩ mũthenya tũrĩrora yarĩ mental health month na tondũ arũme tega tugete ona arũme nĩ mwere maconokaga rĩ ndũka nĩ njega ndagĩtarĩ matuĩka na arũme nĩ mabatie kũrĩra andũ mabatie kũrĩra at men break down, men cry, men get get anxiety. They are human. They are human. They should. The men feel insecure. Men get abused. The men, emotions, na mental illnesses. They are human beings. No, nĩ njũĩ nĩ tũraria mũno maũndũ maya rĩ rĩrĩa mũndũ ndagĩtarĩ akũra ũguo tũragweta rĩ uga urine incontinence matũkweta maũndũ acio marehaga mental health nĩ marehaga depression ndagĩtarĩ rĩu kwaja mũndũ ũremenya mũndũ ũtarĩ na dementia mũndũ ũremenya rĩ ta rĩu ndĩratũire ndĩthiagĩra ndeto ciakwa rĩu ndingĩhota gũthiĩ tondũ nĩ ndĩrethugumĩra ucio nĩ ũndũ gũgũcokia atĩ na ihenya mũno tũmĩhako twaku nĩ wathiaga nĩ makoragwo na mathĩna so nĩ mabatie kũheo counseling counseling na gũkĩonio how mitigate ũrĩa mangĩteithia kĩu kĩramathĩnia so awareness ya ũrĩa mabatie kwĩbanga okay tũretere ndagĩtarĩ kũrĩa matũũra-inĩ rĩ thĩinĩ wa policy cia county nĩ irĩ maũndũ macio tũragweta wakorwo tũhoro ũcio wothe tũragweta ta tũhoro adult diapers wakorwo thibitarĩ tondũ nĩ ta rĩu wacemania na andũ akũrũ njenga me thibitarĩ rĩ koja agakora atĩ ndaragia na makanjĩra atĩrĩrĩ nĩ maiguaga ũru makĩramatwo nĩ ciana ciao nĩ ngwetire ũhoro ũcio wa health seeking behavior na onake provider gũkuhĩrĩria mũndũ ũyũ mũkũrũ na arwaru na kaũndũ kau kũrĩa gwitũ nĩ tũkageretie mũno gũkadivovu gũkuhĩrĩria mũndũ nĩgetha andũ nĩ mahithagĩrĩra mathĩna mao mangĩkorwo matirĩ na confidence na health care provider no rĩu kũrĩa gwitũ Mũrang'a nĩ tũgeragia mũno ũguo aigua tũkũgucĩrĩria andũ na kũmenda akorwo nĩ acũcũ nĩ maheagwo mĩrĩngĩti nĩ maitũ wa kaunti na magakĩheo nginya daipa icio roiga na mĩkondoro ĩyo nĩ incentive njega tondũ nĩ iratũma mũndũ mũkũrũ a open up ona arĩa matahotaga gũthiĩ mena disability maitũ nĩ nyonaga magĩtwara wheelchairs arĩa mena thĩna wa maitho kuona His Excellency gavana witũ nĩ amaheaga mĩwani koguo tondũ mũndũ ũrĩa arakũra vision yathiĩ thĩ nĩguo angĩhĩngwo ekũrĩa gwake mũciĩ agĩage nginya na injury ya fracture ya hip ĩgatuĩka na serious problem ĩgũtuĩka addressed woka warora macini iria twĩ nacio ta rĩu cia physiotherapy na occupational therapy they are among the best thĩinĩ wa county ira nĩ ndĩronire tũrarĩ kũrĩa Kĩgumo Federal thibitarĩ nene mũno kũrĩa Kĩgumo mena very modern facilities ta iria ikoragwo mugaga gym na indo iria ciothe mugaga wakora physiotherapist ũcio kũrĩa arĩ no ta kũrĩa muonaga gũkũ Nairobi nĩ mahetwo icio okorwo nĩ occupational therapy nĩ ũndũ wa twana tũrĩa tũngĩkorwo na thĩna tondũ natuo twana no tũgaciarwo kena thĩna nĩ tũramona wa gwĩthiagĩra kĩoro kĩnene kana hihi kĩoro kĩnini kwĩna macini icio na andũ trained kinya nutritionist agũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ tondũ gap ĩrĩa tũrageria kũbridge ĩno ya provider akuhĩrĩrie as much as possible the household. Ciũria nĩ nyingĩ na ndingĩenda tũthiĩ tũtarĩrĩirie kĩndũ gĩgwĩtwo symptoms ndĩrĩmenya atĩa kana mũndũ arĩmenya atĩa ena dalili cia kĩndũ gĩgwĩtwo fibroids no igũtũ arauga morning I'm 25 years, I had an abortion, I have been trying to conceive but nimeshindwa. What could be the problem? Na huwa naumwa na mgongo
naweza kuwa na fibroids na kio ungeakoria hello Mike, niulizie daktari kama fibroids inafanyaga mtu kuumwa na mgongo na bleeding. Symptoms ni ile dalili cia fibroids. Wa mbere nyingĩ itirĩ dalili at all, tucikoraga ciĩkuo, so nyingĩ ta 80% ndũngĩmenya ũrĩ nacio cikoragwo ũguo. No iria ikũrehe dalili rĩ, ta rĩu ingĩkorwo cikũrĩte gũkũ thĩinĩ wa harĩa mwana ikaraga rĩ, rĩu mũtumia ũcio akĩgĩa period arĩgĩaga period very heavy, so no ambĩrĩrie kũgĩaga kahinda kaingĩ, angwaraonaga thikũ ithatũ akona thikũ ithano, angwaraonaga aracenjagia pad igĩrĩ agacenjia pad ta ithano, you know, nethiagwo ĩkĩongagĩrĩra ndĩthiaga ĩkĩnyihaga. So as time goes ĩgathiĩ o yongereire, ĩyo nĩ ĩmwe. Ĩrĩa ĩngĩ, in fact andũ ona mekoraga meciragia nda nĩ ibire, meragwo kaĩ congratulations atĩ mena pregnancy, nĩyo nĩ fibroids cikinyĩte kũu. So kaingĩ na kaingĩ itirĩ any symptoms, no ũkorirwo nĩ ũrableed mũno kana ũguo tukugaga ũratinda ũgĩthiĩ gũthuguma all the time, rĩu ũgakĩrorwo ũkonwo nĩcio iraikĩrĩra thũngĩ. Otherwise itituraga na itirĩ ũndũ ũngĩ. No iturie mũgongo hanini ti mũno, tondũ uterus, nyũngũ ya mwana ĩkoragwo ĩnyitĩrĩirwo mũgongo nĩ indo twĩtaga ligaments cinyitĩtio backbone. Nĩkĩo ona ta rĩrĩa mũtumia aragĩa mwana kana rĩrĩa arĩ na period, nyũngũ ĩgĩka ũguo nĩ aturagwo nĩ mũgongo. So hĩndĩ ĩyo cirĩ kuo cingĩneneha nĩ igucagia nyũngũ ĩyo na mbere, so ikambĩrĩria gũturithia mũgongo. No ũcio ti ũndũ atĩ mũnene wa ũngĩrwo atĩ nĩ fibroid iraturithia mũgongo, but occasionally yes. Rĩu ũyũ wa abortion rĩ, ndireciria nĩ fibroid. Angĩkorwo nĩ anyitĩte nda na agĩka abortion, na ti tene, okorwo nĩ tene no ikorwo nĩ fibroid. No angĩkorwo nĩ ũndũ wa ũtarĩ wa mĩaka mĩingĩ mĩthiru rĩ, abortion kaingĩ na kaingĩ ũrĩa ũru wacio nĩ atĩ ĩngĩkorwo ndĩnekĩrwo handũ hatheru wega, kana material icio arĩ na icio dead material na kũu thĩinĩ ndanaheo antibiotics, then kaingĩ na kaingĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ mekĩte abortion mage kũgĩa mwana nĩ atĩ nĩ kũgĩaga infection kũu nyũngũ thĩinĩ, na infection ĩyo ĩgathiĩ mĩkiha-inĩ ĩrĩa ĩrehaga matumbĩ ĩkahinga. So kaingĩ na kaingĩ after abortion icio nĩcio irehaga thĩna wa kũgĩa mwana, atĩ mĩkiha nĩ yehingire, nĩ infection yagĩire, either ũgĩikio indo itarĩ very clean, kana o pregnancy ũcio material icio cia ihurĩ cikĩya kũrutwo ciothe, cigĩtigwo na kũu cikĩbuthĩra na kũu cikĩrehe infection. So nĩ ahũrwo mbica ultrasound arorwo kana ena fibroids. No angĩkorwo nĩ ageretie kũgĩa mwana kahinda kanene na ndarona rĩ, then nĩ arorwo kana tubes cio nĩ hingĩku, harĩ ũrĩa tũroraga kana nĩ hingĩku. Taria tu o hanini airĩtu aya marateng'erera nĩ magĩa ihu, nĩena mwanake nĩ amwĩra ke mũkerenywo thiũrute. Andũ aya marateng'erera abortions na wewe thĩinĩ wa fraternity ĩno ya medicine ĩno ũkũmera atĩa atĩ nĩ matige abortion? Gĩa mwana please, ona wanga ũndũ kũmũiga ũmũneane, gĩa mwana. It is much safer. Abortion nĩ maũndũ maingĩ, no ũthiĩ gwĩkwo abortion ũguo ndagĩtarĩ akugaga ta rĩu koiri gĩkĩrwo rĩ, ũtũrwo nda tũgĩka abortion. You see abortion andũ matiũĩ ũrĩa gwĩkagwo. Abortion rĩ, uterus ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo cervix. Cervix ĩyo rĩ nĩ kamũtũrirũ gaceke mũno, ka inji centimeter, sorry ndiuga inji, centimeter 3.5 kinya 6.5 nĩyo length ya kamũtũrirũ kau. Nĩ ta kĩara gĩkĩ gĩakwa basically, na kamũtũrirũ kanini. So ũngĩkorwo na nda kũrĩa thĩinĩ na igũrũ wa hau nĩho harĩ nda. Rĩu ũrĩa abortion ciĩkagwo rĩ, cithiaga cikaramia njĩra ĩyo ya mwana, I mean cervix ĩyo ĩkahingũka. Ĩyo nĩyo
ikuheaga nekahinguka mwana giciarwo no riria mwana atakinyete guciarwo ri nikamuturiro very narrow so goikagio indo na kuu thiini niguo twaramie njira no kamuturiro kau twaramie niguo tukinye na kuria thiini to gwita gwata kumumunya ku crash to crash kuheheje ciana mwana ucio na indo icio ciothe ucoke ucigucerie guku urauga utinangie mwana ucio oime ichunguruma ndagiumare wothe koguo ukumutua mututu umugucie nginya haria njogu ikwenyitereire ni koguo the ukure yes so in the process two things can happen guku urageria mithoko niguo waramie cervix ri uthie kinyotore nyungu kinyore turamara kinya brada andu manakua ni guturwo makirutwo abortion aturirwo yatura nyungu yathio na kuria maraini yatura ucio ni undu umwe two uturwo handu kana haria ekurutagwo haria rakurura harigwo mukiha wa nyungu na gutiri kindu kiri hinya ta mukiha dana mwira haha dana operate ukona thakame eu mukiha wa nyungu ni very powerful mutimia ucio angiturwo mukiha ucio hau ndagukira nugukua akurira hau kinya so either ni atorirwo mara kathunge na uterus of course no agigakinya guturwo icio ingi uterus ni thukirio ni ndure the other thing is the window icio ciahota kwa kuma ciothe atigwo na infection nie mutoe and then finally riria kageria gukua mwana ringi riria kamuturiro gaka ga cervix mwana akinya guciarwo ri kehinguragwo kahora gently riu eno ni twa force koguo twatiga kindu twitaga cervical incompetence twatiga kamuturiro gatakanyitana so ari nyitaga ndae yakinya wiki 12-14 ri igaitika twatiga gitunnel gicira ni tondu no nginya ngiikirie niguo uhote gu crash kiria uhote kurutira ku so please tiga igwika abortion nikyo atumia mohago but disclaimer cervix imwe ni ikoragwo cio loose no imwe cirucanagwo ni uguo guku to tene twaiguaga gucio na njenga tugikura ati kuria maturaini kwa ina andu marutaga atumia na koroci there was such a conversation leo icio na me cio thiaga ni na me kuha ya gutuma furana ni koroci yes ukagitura yes waiga guciria kiukiona gakiria njenga tukuinukia ni ati we wohanda ona taramia ati gia mwana ona kaba muheane gia mwana umuheane gia mwana umwe it is safer for you now of course yona dikuarete ta mukristiano ati ni woraga mundu that I'm not even we ona dira address it is safer for you kugia mwana ucio tureho tutanoka kuri ndagita na nduika njeka kurikia twarikia kuri na kaithano no kwe abortion medically shitekeretio twa rĩu tigateo ya backstreet tondu wataririe iyo ti backstreet yes but mundu noke taru thibitari kwa muhiano oratha kana mwike evaluation wone atirire yes mwana uyu ni abatie either kurutwo ni undu wa gusifu nyina kana hihi ni undu wa maundu matiganite medically ni kuri ta icio and especially iria irutagwo ire nini ri ndio ni mental ni undu mental atenyina cannot mentally manage cicinge cirutagwo ire nene icio ti abortion icio ni kuruta gu save mwana tariu angiko mundu ari na kindu twitaga eclampsia very bad ni agukua na mwana akue so hindi no turute mwana no ici abortion miscarriage ici cia wiki cia mbere ri icio cietikagirio
no nginya gwĩtĩkanĩrio nĩ ndagĩtarĩ psychiatrist na ndagĩtarĩ gynecologist mandĩke atĩ ũyũ mũtumia is incapable ya kũhota gũkarĩra mwana ũyũ. Rĩu icio no ciĩtĩkĩrio irutwo. Gũkũ twĩragwo gũthambia nĩ akĩrutwo na kũu gũthambia rĩ, ta rĩu mwana angĩkuĩra nda rĩ, kĩndũ twĩtaga spontaneous abortion. Abortion ti kuruka nĩ kũruta nda. Miscarriage na abortion nĩ interchangeable. Spontaneous nĩ kuga atĩ mwĩrĩ ũcio nĩ ũraregire mwana ũcio, aitha mwana arakuĩra nda aramũruta handũ ha kũmamify ũrĩa tũkwĩrĩtwo aramũruta, kana nĩ arutirwo halfway, ĩgekwo kĩndũ gĩtagwo ndanauma complete, auma incomplete. Rĩu nĩ tũthiaga tũgathambia nĩguo ndakagĩe na infection material icio. Twerekeire gũtire hau kũrĩ andũ arĩa maratwĩrora kũrĩa matũũra-inĩ masick behavior yao ya kũrora harĩ ũhoro wĩgiĩ gwetha ũrigiti mwega wa mabatiĩ gwĩka atĩa. Tugaga ũgima wa mwĩrĩ wambagĩrĩria na niĩ nawe, ona ũgĩthiaga kwa ndagĩtarĩ no nginya ũtake initiative ĩyo. Level 1 ya health care ni household, mũthuri ũrĩa wĩ mũciĩ ũcio, mũtumia ũrĩa wĩ mũciĩ ũcio amenyage nĩ wora direct health service gwake mũciĩ. Agĩcoka gũka rĩu gwetha ndagĩtarĩ kana gwetha director wa medical service, akamenyaga we nĩwe ũkũdetermine kana nĩ ekũrehe mũtumia wake check up, kana we mwenyewe nĩ egũka kũrorwo, kana mwana nĩ egũka kũrorwo. Akorwo nĩ ũhoro wa teenage issues icio cia teenage pregnancy na abortions, mũndũ ũrĩa wĩna responsibility nene mũno nĩ mũciari, nĩ ũndũ wa kũmenta mwana ũyũ kana guardian. Kĩtũtigage kũigua maũndũ ma atĩ mwana ũyũ nĩ abusirwo, kwĩna complain nĩ gwathire ũũ. Reke arehwo tene thibitarĩ arorwo nĩ mandagĩtarĩ, na gwĩ kĩndũ gĩtagwo preconceptional care and counseling. Kwĩna andũ marahika magacoka makoiga matirenda mwana. Koguo ka element kau onako nĩ gekwenda kũrorwo mũno. Nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũyũ wĩkire ũhiki wa kanitha na arera mũthuri we ndikwendanie mwana. Tondũ maũndũ macio nĩ tũramona na nĩ maracoka kũrehe thĩna rĩrĩa makenda mwana akaga, tondũ rĩngĩ nĩ mageretie kũgĩa mwana akĩrutwo na abortion. Most likely it was criminal. Andũ makĩkwenda makĩkuona kũ? Ngoragwo Murang'a County na ndacokeria ngatho His Excellency Governor witũ, tondũ nĩ aheaga wĩra mũingĩ. Ta rĩu nĩ ngoretwo ngĩrora thibitarĩ ũrĩa wĩ kũrĩa gwitũ kũrĩa mwena wa Kĩgumo, tondũ nĩ thibitarĩ mũnene mũno na no tũrenda ũhanane na wa Maragwa. Ũguo nĩ tũrathiĩ tũciũkĩrĩtie ũguo, ĩyo ya thabathaba na ya kũrĩa Makũyũ, nĩgetha andũ matigakiugage ndagĩtarĩ no mokire tu hau Maragwa, nĩ tũthiaga kũrĩa marĩ. Thank you. Asante. Ngatho nyingĩ mũno ndagĩtarĩ ũrĩa harĩa Nairobi Hospital second floor, Doctors Plaza second floor room 211 0721938208. Mĩcokere rĩngĩ 0721938208 nĩcio namba citũ cia thimũ na cia kũbuku kiliniki. Na nĩ examinaga prostate? Acha no examine no ndiendaga. Tumana ndagĩtarĩ Jane Wakahe kuma Nairobi Hospital na ningĩ ndagĩtarĩ Steven Ngige kuma kũrĩa mwena wa Murang'a County. Aroma 12 aroma 12 ikaragai mũkenete nĩ ũndũ mũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na mũkiragĩrĩria hĩndĩ ya mathĩna na mũikarage mũkĩhoyaga hĩndĩ ciothe. Hwaĩ-inĩ tũkorwo twĩ nawe thĩinĩ wa tawara itũ ya ũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 na njenga mũthenya ũmwe ũke mũndũ witũ. Niĩ njĩra rĩrĩa ũkwenda njũkere. Mwe ngorwo na ihoru mũno. Njĩra rĩrĩa ũkwenda njũke tũnyihie hwaĩ. Tuoro ũguo twarie tũcitũ. Na ũrĩa tũrakĩona bũrũri ona ithuĩ ndũĩ nĩ ngakũhost ta expert. No problem. Sasa